Matongoretio ni ndagitari Richard Kamau kuma Githunguri, ataramu aya ni marathingata muingi gwikirira mirire miega na oho kunogoraga mwiri niguo kwiyeheria ugwatini wa mirimu ya miikarire na mirire miuru. No turario horo wa mundu kuria protein, mundu kuria carbohydrates, mundu kuria vegetables, kuria matunda na muigana uria wagereire tukanetio guo. Habit number 2 ne physical exercise, uguo ne kuga gwika mazoezi. Oho muingi ukiorio wikaragio githimagwo mirimu ino kuona mirimu ino ingigutukwo tene ndihagirira. Blood pressure ni uhoro wa thakame gutuha igakorwo ni iratengera gukira uria yagirwo no gukorwo igitengera thiini wa mwiri. Murimu ucio ngi naguo ugumiria andu muno ni uhoro wa cukari, diabetes, cukari ugakorwo wi iguru muno, na undu ucio ngi wa gatatu ona korwo ti muno ni turona andu mena uritu niyo twitaga na githungu obesity. Ataramu aya aria maritie hindi ya urigiti utari marihi kuri muingi gicigo-ini gia Githunguri maugite kwaga gutaukwo njira cia gutumberia na kumenyerera arwaru a mirimu ya miikarire nikuo kuracungiriria andu aingi gutorio ni mirimu ino. Ngagirirwo ni kwaga gukoma wega, tondu thiko ici nigetha tuthukume turi ithukuma-ini ni turakoma mathaa manyinyi muno, na mathaa macio manyinyi ni macungagirira we gukorwo wina stress, na wagia stress indo ici ingi ciiri pressure na diabetes igakorwo nacio ni ikwambatira. Urigiti uyu utari marihi urongoreirio gukinyira arimi 2,000 thothaiti-ini ya arimi a iria a Githunguri Dairies. Na gutiri ona ndururu kana teni twaruta thiini wa huduma eno ni turikitie guthondekwo, na haria matarahota marona harada urigitani munene ni maratuma mundu kwi ndagitari uria wagiriire. Andu ni marathinekanirwo wa miri tondu matiri na mbia cia guthii guthimwo, matiri na mbia cia guthii kuona ndagitari, na riu tondu BBC ni twiciritie na ni ikite wega muno wa mbere thii na mbere na gukura na magetagwo kaingi. Ni uguo niguo ingiuga ni tondu tariu no ungirora guku andu aria mekuo ni aingi muno na kwina muhatikano munene muno, koguo ni harabatarania kaingi andu kuhego chances iyo. Wa foundation ino twina maundu turongoreirie. Wa mbere ni uyu tureka muthenya wa umuthi na niguo medical, ni turi na clean energy, na mwaka uyu ungi ni tureciria muno uria arimi aitu tungihota kumahe njira cia gukorwo mena clean energy. Thirikari ni yuritio igacirithio kinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri nginya thibitari-ini nini cia matura-ini. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.